Mundia. Wana igwale toliwo kamuyanire yakundu gwetagwo atia? Rware. Ni rware. Rware yatagwo jengu. Mundia nyingi ni cia rware. Ici rona ha igagiriro riri. Barabara no ya guci ihururu ri. Ai tukanyire hai ri. Iha wona mutamburuko wa cukuru wikuria kianda. He bicha saka muno. Ya andu he view njega muno. Yes. Riu Mundia maigagirira hau jengu. Makaingirukanga we. Yes. Andu maraguchiriria na ariu anyina. Kamaraga na mugunda. Mugunda ni wagairwo. Izeona ni andu aria ogimega yaga mataneka atia. Matana umagara. Riu ni magairwo mugunda mundu eke. Na gwake. Na wao ni mugunda we hururukaini. Yes. Riu Mundia tiwo kiri hake. Tondu we mukururi. Ni wagaire hakuiririe bara. Nwarigiria na iganjo ria ithe. Yes. Challenge area ehori. Ni ati ndimakireirwo thitima. No mundu mahutherire moi. Matuko mana ukavere. No le gweko visibility study ri. No le gwa quotetwo ri. Thitima ciakinyire ha Mundia. Wauga Mundia niwe no riganetie na bara. Yes. Sigekinya hau hake. Ariu anyina aya atatu ri. Nuona riu ni maga. Makiro ni makaheo face ke. Face ye wengi. Yes. Riu thitima ya bireke gwa kwa Mundia. Yes. Aya ngikiaga kumakinyira. Niguo. Yes. Riu thina haria ukiire ri. Kana wale mwari kana ati atiri. Ni ati Mundia. Ni anyitirwo ni roho wa kuona atiri. Itura rikuga ati gwa kwa gwe thitima. Na kwa muru wa nyina gutire. Na waicha maitu uyu ri. Mario Dumaine. Dumaine. Maekiria agreement ya riri. Amatambirie mwaki. Uma sustain ginya face yege katia. Rira magikirwo thitima face yege makinyire. Yes. No ni maugite riu muru wa maitu uyu wao ri. Ona gikindu gia kuheo ri. Ni marathirwo muno ta ciana. Mundia riu ni atuikite mukoroni na thitima. Mundia atuonete twigenge ciake. Tondu niwe mukuru na niwe wina thitima. Atwona wago tondu niwe mukuru ri. Akora twikiana tukonga ngirobu. Mundia ri. Ama ate free. Ona dikwenda muheage onaki uya ni nyu mundu irie thino ya mwathani reko mwetia becha muge nginya ni nyu mwaguiceirie ki mwaki na kirio mwaga korwo kumatambiria mwaki for free ya matambirie no riu iria cietagwo mawatho na ki masharti yamo mawatho na mitaratara iria mekireire ri marauga ni ya muthungu uria wetagwo Fort Hall. Thitima ya Mundia na John Boyes kare ajahi na Whitney tondu Mundia ni athiete akamaikaria akamera ndirenda tuiguanire ria mwaki uri katia mwaki uyu turigayanaga uri huzikaga nie ni mugurihi mwaki kihumo ni kwao ni kwa Mundia ni wa kwicha maitu ndakiuga atiriri ni nie ngukiuga indo iria ciihuzikaga na mwaki wahituka gwakwa agiathire andu nginya oya magwika kwao gikonyo ngirobu ndagwacira igiri oro gwaku kwana atari kirabu na thitima yene gikonyo omuda gichi igire tu na ni ndiona tondu hakwa he iguru ngirobu cianja muri watchtower ngirobu cianja muri huzagiro ceri wa gwakwa die ka twanyita no chakwa chia murika mukahuzira iriku cia gwake nditweka nie ningi ndiramuhe starehe munene ugwitwo Mundia nawe muchemi tondu niwe wikienda wikiragia ndigua ukiruruma chapu kata ni ugucoka bangai-ini kodwe thitima
Chabukate yaku ndingihuragira makara. Uretinangagiria ng'ombe mauti uria wekaga atia? Uria watinangagia tene. Iyo ni ndamba ndamihura maribu. Maribuku. Na tondu mundia nake ri ni ari TV ici cia mugongo ici cia tene gikonyo uyu wao ri aigua ru murwa ichanyina ni akumuhe thitima ri ni athire akigura TV haria ha murato witu ina etagwo atia David Mambo athi ha Mambo akienderio TV njega muno ya Hisense yes ino yo nene mutamburuko wa TV yes riu mundia ni arutite watho akauga atiri kuu ni ku arionagira mohoro. Ayo, what are you? Mohoro ndionagira gwa gikonyo. Toro TV yake ni rasakaria wahu akarezi. Nekanenehia andu. Nekanenehia andu titena yakwera kundiria andu makai makarama. Ora hau dia confiscate fathi ya mucemi wao. Tora mucemi wao ko hiki ahirwo fathi ri. Riu fathi ekwa mundia. Fathi muri ukakuhurira kundu kuri. Tondu murahura nginya iratu fathi na mirengeti. To thitima ni yake. Ni amundia. Mwakuo kuhura nginya njuire fathi murwe nginya mikoroko na fathi. Iri rutagira gwakwa. Nginya mukerugamia giki. Thitima. He's an oppressor. Radio negwa bajuge fodi mune na netengeragia tokeni. Na nete mwe ya tuli hura nyimbo cia kiroho. Tigo tidia da chikaida atia. Ndete oguo. Kitu kia kwira no mwaka iko na machare tetiga ikondo na oru. Munake ndora oru. Mundu utarenda kwaruo ri ni acokie waya. Kana ni atia? No mwaki ngurenga mwaki muonage oguo mwete uria muonaga tene. Mundu etware gwa power. Tondu wa fichi matikianjetie cirio nyiri haria hau. PC. Kuraria radio ni kuu ni kunyanya muguteithia. Yo ni uitagi. Ni uitagi tondu riri. Saa kete cio tukuri. Na witorori. Ona ni kunyanya mutangasi uria wi kuu. Wako ndukirite. Hodia. Thitima ya mundia nayo. Ena macharo timatahani. Girofu murio yaga hawa miri. Icho itengeragia tokeni. Nena Josefa. Timwa girofu ichi cigecarukia nginya matumbi nigetha mukiharie na kurera njui. Yeni. To chichi cianyu cia gukua thitima ciora ciuka igekirwo mwaki gwakwa. Ciora thitima mukara muraini mundu akoya kiria gege. Slave drive. Uyo na mukora ni kindu kimwe. Muchemi ngurwe ciaku tigo tumu maitumumite. Ngono ciake iria thitima yakwa we. Urakiria ngurwe thitima cieke atia? Choro cia jane ndahura maribuku ma thitima. Mundu ira muthiete uguo kuma tene. Icho ciaga ina gichinga. Kwa muro anyina gikonyo kamura ndiayo ko gicakiria andikirite na muru wa maitwo na itwe twi mohoro-ini ndienda maku urene ndaigua kuigua maicungu aya mucokete kuona ri gwichiria nitabange mahure rigaci cenjia na ndoka mukamenya ndenda kuona kundu kuri kundu kou mutikigwicoria mwaki na mwiyase yatiriri kindu kione ri gitie ki ndokeirwo nu murangira kara mwiki atia
Marakara manyu matiecarukia mĩanga Na matiĩtuĩka thitima. nĩ mũrakara na mũhorere tondũ ngingĩtigwo kwa hutia cuicirĩ Na nĩwe mwĩkĩri wa tokeni. nĩguo mũngĩrakara maita ngiri nĩ atĩa ai cetimwĩkĩre kwĩra twauga tuone mohoro indo ici ciothe nĩ mũngĩona nacio citiganĩnie na nĩ ca cia gũciaranĩrwo Ici mũngĩrĩ o nduma-inĩ. mau akanĩrĩra Mũchami Oi. ici nĩ thaa cigana mũtarĩ mũrahoria thitima acha nĩ mwana wĩna ũrugarĩ teti mũkĩmũtwara thibitarĩ Tigũraku akĩnuguna. Ndahorerie rũgongo. atwauga atĩa Kaburu ũcio. ĩtaigua uga ũndũ Aca nĩ gwathimũra. gũthiĩ mwece transformer ĩcechwo kwanyuĩ mũmenye kũrĩha thitima mũgie mĩtwe niĩ ndirarũgama niĩ nĩ ca cia gũciaranĩrwo ko mũtiai tũtingĩmũĩ Thitima ya mũndiarĩ. Kama mũndũ gũgĩikara ũguo. nĩ aramatha matho nĩ arakinya akauga atĩrĩrĩ Mũchami Oi. tamba toa ũka atĩrĩrĩ nũĩ gwaku mbabu ndĩrona ndogo mũkagua rĩcamba macame na thitima cia gũkomba Cia kũheo. nĩ ũmandĩkire ndagĩka cia gwĩcambaga nyamũ icio cia maĩ nĩ iteng'eragia kĩ Tokeni. kana mũkĩgucie kĩ Yanyu. yanyu mũndũ ũcio atungĩte kĩrĩa mũkwa mũgima wa nyĩmbo mbabu na thitima ya kũheo nĩ mũndũ agecamba ndagĩka ciake 10 ciĩte mũno andũ anja inyuĩ 3 maroria ngai agacera rĩ fĩci ĩyo ĩngĩ Makinyĩrĩrwo nĩ thitima. maumanwo Ĩyo nĩ magwathangĩrwo. gĩkonjo Oi. mũcuri ũcio mũrigainie etagwo atĩa Ũrĩkũ ũcio? kũu ndĩrona hema atĩ gĩtaũ karagucirie thitima acha na icio tũmũheire ona ageni na rũta rwao horiai oke twarie amba mũmũhorerie erehe Ndanagera wabici nene. ũrakĩheana indo cia kũheo Ngũhe nawe ũheane. ĩ na inyuĩ mũndiarĩ amakorolaicĩte Othe. Na rĩu tondũ nĩ marenda thitima. Yes. Rĩu no nginya mamũigue. Ũcio kũhũthĩra nginya ciana ciao kũmũrĩmĩra. aratũma nginya kao nyina Miriam wakinya nginya kũ Ndaumĩra taũni. nĩguo gũtũma harĩa Oppressor. Thaa 8:52.